Twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Maria Momoteto Oragi Gatheti-ini Thaicogwo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩra gĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa Februari tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida nyambagĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno rega ODM cracks deepen ngathĩti ĩno gatarĩria njatũkano nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kĩama-inĩ kĩa ODM gĩkĩ nĩ kĩama kĩ magomano-inĩ ma njĩra na nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre matacokia marĩa Uhuru Kenyatta aroire magũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũngano ũrĩa wĩtagwo wa Azimio kĩũndũ gĩkĩ Uhuru Kenyatta arekire nĩ ta kĩũndũ gĩa gwakĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo me thĩna-inĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩama gĩkĩ kĩraikĩirio kanyamũ kega gagũthiĩ na mbere na kũmagagia na gũthiĩ na mbere na gwĩkora matũ nĩ ngũka nĩ gũthiĩ na mbere na gũtarĩria ndeto ĩyo rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 kwĩna ciũria Nice nĩ ciũria ciĩgiĩ gĩtang'a kiumĩte bũrũri wa Zimbabwe ũyũ nĩ mũndũ ũtamenyekaga wega biacara ĩrĩa arutaga no mũndũ ũyũ nĩ kũratuĩka kana hihi nĩ erĩte ceceni ya BBC atĩ nĩ akoragwo na ũtonga mũnene mũno ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩ akoretwo akĩonekana maingĩ kũrĩa State House na nĩ makoretwo makĩonekana wega na President William Ruto na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ maita maingĩ ta mwaka ũcio ũrathirire mũndũ ũyũ aronekaga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi rĩtwa rĩake rĩtagwo Wycliffe Chivayo na mũndũ ũyũ gũgacoka gũkagĩa ciũria areka atĩa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi tondũ ti mũndũ wĩ ngumo njega ona nĩ mũndũ wanekora athitangĩtwo na agacoka akonekana na mahĩtia ma maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca yetagwo money laundering maũndũ macio ma ũhorania kana ũthambia wa mbeca na rĩu gwacoka gũkagĩa na ciũria tondũ mũndũ ũyũ onekaga o mabũrũri marĩa marathiĩ gwĩka ithurano nĩ onekanĩte kũrĩa bũrũri wa Tanzania na haha magacoka kuonekana president wĩtagwo Samia Suluhu na gĩkĩ no kĩũndũ gĩkĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa Tanzania ona weharagĩrĩria gwĩkorwo ĩgĩthiĩ ithurano-inĩ tokorwo mũndũ ũyũ nĩ akoragwo ahutanĩtie na mĩtaratara ĩno ya gĩthurano maũndũ macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya People Daily between empowerment and enticement ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria kana maũndũ maya President William Ruto akoretwo agĩka nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngumo kũrĩ mbeũ njĩthĩ President nĩ akoretwo akĩgeria mũno kũgucia yuthi mwena wake yuthi mena ũingĩ wa kura na kũrĩa mangĩrora marĩ othe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo gĩkĩtie mũndũ mbere na gĩkĩo President akoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ĩtagwo ya empowerment nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka nĩ ũndũ wa ũheani wa ciringi birioni 5 mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa Nyota Fund no ngathĩti-inĩ roiga haha hena kĩũria kana yuthi ona mathiĩte na mbere na kũgucĩrĩrio nĩ President kana magagĩtĩkĩra gũkorwo makĩmũikĩria kura riboti ya mwaka mũhĩtũku ĩrĩa yarutĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo KNBS kana rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ yoigĩte yuthi aingĩ no gũthĩnĩka marathĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra ona nĩ gũkinyĩte handũ yuthi magagĩkorwo mathĩnĩkanĩte ona amwe matirona indo cia bata ona ta irio magagĩkorwo matingĩhota kũigĩrĩra metha-inĩ koguo ndiũĩ kana gũkorwo makĩheo mbeca ici makoretwo makĩheo nĩ President na kwĩrĩrwo maũndũ manene ngathĩti ĩno rĩga ndiũĩ kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩiganu gĩa gwĩcokia kura yothe ya yuthi kũrĩ President William Ruto macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩna mbara nene mũno cia thĩinĩ no ngathĩti ĩno rĩga ngucanĩrio cia kĩama gĩkĩ nĩ hĩndĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩrenda gũkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ no rĩu ningĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ o thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na gĩtingĩkwo nĩ watho gũgĩkorwo kĩ mwena wa thirikari na ningĩ gĩgĩkorwo kĩ mwena wa mũng'ethanĩro mĩario ya ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA mĩario ĩno no ĩrathiĩ na mbere no rĩu ataaramu a kĩwatho na maũndũ ma gĩũteti makaruta mũkana kũrĩ kĩama kĩa ODM makaĩra kĩama gĩkĩ atĩ gĩtingĩhota gũkorwo gĩkĩingĩra thĩinĩ wa agreement njerũ na kĩama kĩa UDA gĩtambĩte kuma thĩinĩ wa mũngano wa Azimio tayari ngathĩti ĩno nĩ ũroiga ũndũ ũyũ nĩ ũrehete thigithigi nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kwĩna mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM kũrĩ andũ arĩa marenda kĩama gĩkĩ kĩoe njĩra kĩrorete kwĩ mwena wa President William Ruto na andũ arĩa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM maroiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩgũthira na kĩagithio kĩene kĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩamerio nĩ mwena wa gĩthirikari na kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na mĩbango yakĩo tareke ngũtarĩrie ndeto ici wega kahora
kiama kia ODM kirorete gwikora githina-ini kinene na kuratuika kiama giki ni gikorete gitukaneirwo na kiama giki gikoretwo riu kiharia tungiuga ni magomano-ini ma njira niki tondu kiama kia ODM kirenga nikiretha ngwataniro na kiama kia UDA nigetha ati makorwo makiingira ngwataniro ira magaikorwo nayo magigithie githurano-ini kia mwaka wa 2027 matanya maria mena mohaha ni ati ni magaikorwo mena ngwataniro ira kamahotithia gukorwo makioya uhotani na guthondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 no ODM haha niho hena nditi tondu kiwatho ODM ndingihota kuingira ngwataniro-ini njeru na kiama kia UDA matambite kuma muungano-ini wa Azimio koguo kiwatho haha hena nditi matingihota gukorwo makiingira muungano-ini mweru na thirikari matambite gukorwo makieheria muungano-ini makoretwo muungano wa Azimio thina ni umwe nigetha ODM yume thiini wa muungano wa Azimio no nginya makorwo makiamba gwikithia mucemanio wa kamiti nene ya kiama nigetha itua riri ricoke rituika ni ria kinyanirio no riu ningi haha thina ugathie nambe na kuhiriria tondu ODM ndikoretwo ikiaria na mugambo umwe aya ni andu makoretwo mena ngucanio ni andu makoretwo mena ngarari ni kuri aria maraiga ODM ndiguthie kuri President William Ruto ona guthie atia na aya mana gweta makoiga kungigakinya ODM ni gukorwo ina agreement na President William Ruto makoiga no kuma makoima kiama-ini giki uguo kiama giki kia ODM ona kigitana mucemanio wa kanjo nene mucemanio ucio hihi kiria gigagikorwo kiho ni ngucanio mucemanio uyu no kinya handu ucoke gutuika ni ngui theri no na muno mundu ta Oburu Odinga ndangienda mucemanio uria witagwo wa NDC tondu haha agita mucemanio wa NDC ni kuga ni mabatie gukorwo makiuma nigetha moige ni mabatie gukorwo makiuma Azimio haha noho ndeto ya utongoria wa kiama giki gicoka kwariririo na hihi ona no mekore magititimurwo kuma ite-ini koguo andu aria magikorwo no metane mucemanio wa kanjo kana kamiti nene ya kiama giki nigetha moige ni mekuma mwena-ini wa Azimio matirenda gwitana mucemanio toyu tondu no mekore me handu magikorwo makirwo tukiaragiriria maundu ma kuma thiini wa muungano wa Azimio ona maundu ma ite na maundu ma utongoria wa kiama no tumariririe nikio kiama giki kina uritu tondu riu mararigwo ni gwika atia no mende gukorwo makiuma Azimio no aria magikorwo makienda kuma Azimio no magikorwo mena guoya munene muno wa gwitana mucemanio koguo ngatheti ni uraiga haha ni haritu matingiuma Azimio oro uguo no nginya metane mucemanio wa kanjo kana kamiti nene no na magitana mucemanio uyu wa kanjo kana kamiti nene uyu no mucemanio gicoka gutuika ngucanio theri tondu kiama giki kia ODM gitirakiaria na mugambo umwe giki ni kiama giatukanite na ningi aria magikorwo magitana mucemanio toyo wa NDC kana mucemanio wa kamiti nene mena guoya kahota gukorwo kari kanya ka gugikorwo makiubuthurwo kiwatho kiama kia ODM gitingikorwo kiri thiini wa miungano kana thiini wa ngwataniro igiri cia giuteti nigetha magie ngwataniro na kiama kia UDA no nginya mbere mambe macemanie na moigire manina ngwataniro yothe iria makoretwo nayo thiini wa muungano wa Azimio haha turaria uhoro wa watho tutiraria uhoro wa giuteti ODM no itule kanga micemanio thiini wa press conferences atetia no matinde makiaria thiini wa iharo cia giuteti no watho ugite wega ati ODM iri thiini wa Azimio na ndingigia na agreement njeru na muungano ungioro wothe wa giuteti matambite kwieheria kinyi kuma muungano-ini wa Azimio ngatheti ino raiga ati tayari kiundu giki ni gituthurite na gikarehe bara nditu thiini wa kiama giki kia ODM ni kuri members a kiama kia ODM raiga ODM ndigukorwo kiuma thiini wa Azimio tondu ati ODM ni guthire gicoka kuoneka kaya ni President William Ruto nona kwina mwahoyo ungi utongoretio ni mutongoria wa kiama witagwo Oburu Odinga aya nao maroiga no nginyagia kiama giki gikorwo gigithie mwena wa President William Ruto nigetha magaikorwo magithondekana kugayana thirikari me hamwe koguo maundu magathie nambe na kwihiriria no haha mundu wonanitie uge munene wa giuteti ti ungi ni Uhuru Kenyatta Uhuru ni mwana siasa uria witagwo Kanyui Uhuru Kenyatta ni ODM iri magomano-ini ma njira uguo akioya makinya maria aroete maguga ati ni egwicokia riri muungano-ini wa Azimio giki ni aramenyaga ni kiundu gigwicoka gutuika murigo kuri kiama kia ODM Uhuru ni aretanite mucemanio wa Azimio ni mucemanio wetanitio muthenya wa Jumatatu hindi ya mucemanio ucio Uhuru ni acokire kuoya matacukia ma gutua Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama giki gitagwo kia muungano kia Azimio ni aracokire aranyuguta Junet Mohamed na kwaramuikia haraya na gite kia Junet kia Azimio aracoka kunengera Karori Omondi Uhuru arekete uguo ni kumenya maundu meri mbere ni aramenyaga kunina Azimio ni kuohora ODM kioho kiria meyohire ODM makoretwo ruma tandu mahana mekioho thiini wa muungano wa Azimio na Uhuru Kenyatta ni aramenyaga muungano uyu wa Azimio gicoka gutuika ni wathira ni takuga ODM ni mohorithio
na no magicoke gwetha ngirimiti iria mangikorwo magetha koguo ndarendaga gwika uguo arenda mambe maikare magikoraga mitwe mahana tandu macokete kuhingirwo handu na nigetha mehingurire no muhaka magikorwo makigera njira igwikorwo ina mihinga mingi matingiuma matekite mucemanio munene wa kanjo nene ya kiama na uhoteku ni ati ona magite na mucemanio uyu nigetha moige kana ni megukorwo makiuma thiini wa mungano wa Azimio aya ti andu magikorwo mena witikanirio no gwikorwo makarikireria na bara wa keri Azimio ririkane ni mungano wihota yari ti mungano rathie guthondekwo kunina mungano uyu ni kuga mwambiriria haria bara nginyo no ririkane thirikari yahota kumekirira mihinga koguo Uhuru Kenyatta akioya itacukia riri ria gucokia riri mungano uyu wa Azimio ni aramenyaga giki ni kiundu kihutha ukina kwambiriria maundu maya haria weru tondu maundu maya mangiambiririo weru thirikari yahota gukorwo igikira mihinga miritu muno thutha tu wa Uhuru gutabania mogaruruku maya thiini wa Azimio Secretary General wa kiama kia ODM witagwo Sifuna ni arathiete TV ni imwe guku bururi-ini na Sifuna arathie na mbere na gukinyiriria na aroiga undu wa bata aroiga ati kiama kia ODM kirio thiini wa Azimio na aroiga gatiba ya kiama eroiga no moimire thiini wa Azimio kamiti nene ya kiama igigia na mucemanio gucoke gutuike kwina witikanirio wa 2/3 koguo 2/3 nio mangiikara thĩ metikanirie moige kiama giki kia ODM ni kioima thiini wa Azimio na tondu undu uyu nduri urekika Sifuna ni aroigaga kiama giki kia ODM kirio thiini wa Azimio na 2/3 ino no ikorwo iri na nditi tondu ni ndakorwo ndakwira ati kiama giki kia ODM gikire na ngucanio matiraria na mugambo omwe no kio deputy party leader wa kiama kia ODM witagwo Godfrey Otsotsi aroigite ndugu ya kiama kia ODM na kiama kia UDA ni ta kihiko kiria gitagwo kia ngungo ni ta gukorwo wi ndugu na mutumia wene no uge atia ona wiki atia mutumia ucio ni wene ona ndangicoka gutuika waku ataninite kihiko kia mbere haha niho kiama kia ODM gikorete ndugu iria marathie na mbere na gukorwo nayo na maundu maria mothe mararia na kiama kia UDA ni ta ndugu ya ngungo iria tangicoka gutuika ati ni akidirwo tondu kiwatho kiama giki kia ODM gikinyo thiini wa mungano wa Azimio Otsotsi ni aroiga ati ndugu ya kiama kia ODM na UDA aramita premature na gacoka akoiga ni ugwati na akoiga ona kiama giki kia ODM kiahota gukorwo ni gikurira haha gatagati-ini gikorwo gitire mwena uyu gitire mwena uyu ungi no nake Samatandi ni aroiga matirakura na kwa muro gwa Karori Omondi ta Secretary wa kiama kia Azimio kana mungano wa Azimio tondu ati matinatambura Omondi ta mumemba wa kiama kia ODM atadi aroiga ati Omondi ni atiganiire kiama kia ODM na ni akoretwo agitangatha na kiama gake gia gisiasa ona ni oigite ati ndagakorwo akirugama na kiama giki tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 atadi ni aroiga ati Azimio gukorwo igicokio hinya ni Uhuru mithako arathaka iria itagwo ya gisiasa na ati aya omoi ati kiama kia ODM kana aya maroiga ati kiama kia ODM gitikitie mungano uyu wa Azimio ni wakwire uguo niguo atadi aroiga Uhuru ni mithako ya gisiasa arathaka hindi iria aroigaga ati ni acokia riri thiini wa mungano wa Azimio na ati metikitie mungano uyu wa Azimio ni warikirie gukua atadi ona ni arakinyire handu arokirira Uhuru Kenyatta muno na aroiga ati Uhuru ni arenda kumathakira na areka maundu maya mothe ni kuona ati ni aremetwo guthiora kiama kia ODM uriendaga gugithiora atadi ni aroiga ati Uhuru ni ageretie kugura members ya kiama kia ODM ati nigetha agie na uge kiama-ini giki na akoiga ati Uhuru ahuthagira Sifuna na mubango ucio wothe ni wacokire kuharagana na ati mubango uyu waharagana no kio Uhuru riu acokete agatwara mithako yake gikiro kingi na njira ya kurirukia mungano wa Azimio nigetha athie na mbere na gutagira kiama giki kia ODM no atadi ni arathie na mbere na koiga ODM ni kiama kirumu na kiama kirugamiti na nigigutua matua makio na koiga kiama giki no gitwe itua ria kuruta wira na President William Ruto na koiga itua riri magiritua ni itua ribatie gukorwo rigitio no miario ya atadi uririkane ni uteti peke yake tucoke watho-ini watho uroiga ndugu ya UDA na kiama kia ODM giki ni kihiko kiria tungiuga ni kihiko kiana kia mabebe-ini kiria gitangithie na mbere kihiko kia mbere gitokite gutuika ati ni giathira Gladys Wanga nake akiaria ni aroigaga guthia atia kana guthia atia kiama kia ODM kire na mubango na kiama kia UDA na ati no nginya makorwo magithondeka thirikari na koiga thirikari ino nio magaikorwo makigayana nuthu kwa nuthu kana 50-50 no tareke nyambe ngutaririe haha wega nigetha ODM yambie ngwataniro wega na kiama kia UDA no nginya yambie mutaratara muraihu wa gukorwo makiuma thiini wa mungano wa Azimio ni hari na agreement ya mungano wa Azimio ino ni agreement iria yugite uria kiama kigibatie kana gibatie gukorwo gigika nigetha gikorwo gikiuma mungano wa Azimio na haha turaria uhoro wa mutaratara muraya na ni mutaratara wa kiwatho mabatie mambiririe mutaratara uyu na mambia mutaratara uyu mambe matware notithi kuri registrar wa ciama cia giuteti
Mũtaratara ũyũ nĩ ũtarĩirio wega thĩinĩ wa that schedule ya watho wa ciama cia gĩũteti. Ĩno nĩyo yugĩte ũrĩa ciama ingĩgĩkorwo ikiuma thĩinĩ wa mũngano ũrĩa makoretwo mabatiĩ kwambĩrĩria na kũheana notithi atĩ nĩ maroima thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Ĩno nĩ notithi mekũheana kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, macoke mohete na mũcemanio mũnene ũrĩa ndagweta wĩtagwo wa NEC. Haha nĩo megũgĩkorwo magĩtĩkania na gĩkĩro gĩa 2/3 atĩ nĩ makorwo makiuma thĩinĩ wa Azimio. Thĩna nĩ atĩ ona ĩno NEC nĩ ĩgũgĩkorwo ĩna ngucanio na ODM ĩgĩthiĩ na mbere kũrigwo nĩ nakũ makĩrigwo nĩ atĩa megwĩka. We Kalonzo Musyoka no kwĩgangara arathiĩ na mbere na kwĩgangara tondũ nĩ etĩkĩrĩte kuoya ũtongoria wa mũngano wa Azimio. Ũguo haha Uhuru Kenyatta akĩrirũkia Azimio nĩ ngwaroire arongerera mwaki ũrĩa ODM makoretwo marĩ naguo. Uhuru aracoka aramatiga aramerorera makorwo makĩruga, koguo araikirie ngũ mwaki-inĩ ũrĩa makoretwo magĩota, aracoka aramatiga meruge wega kahora. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũmaiga marĩ busy. Kũngĩ nakuo President William Ruto muthenya wa ira rĩa aranyitĩte ũgeni andũ 12,300 arĩa marendaga gũka kana arĩa marenda gũkana hũranĩra ite itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Hamwe na aya nĩ harĩ andũ marathiĩte makĩenda ite cia gũkana rũgama thĩinĩ wa icigo itiganĩte gĩtĩ kĩa ũgavana. Aya mararigana rĩmwe rĩa 49. Nĩ kũrarĩ na andũ 279 arĩa marenda tigiti cia kĩama kĩa UDA kũhũranĩra ite cia Senate, andũ 323 arĩa marenda ite cia women rep, no kũrarĩ na andũ 1,372 arĩa maretha ite cia ũmbunge na MCAs arĩa marathiĩte makiuga no mende tigiti wa kĩama kĩa UDA. Nĩ andũ makĩria ma 10,200. President nĩ arerĩte aya othe nominations nĩ igakorwo irĩ cia waragania na aramera matikagĩe na wasiwasi ngwamba gũteithia ngĩcoka no gũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Angĩkorwo nĩ wĩriragĩria gwĩka kothi cia nursing kana medical courses na nĩ harĩ na subject utakinyirie grade ĩrĩa yandĩkanaga thĩinĩ wa KCSE Bridge College nĩ marakwe mwĩhoko. Thomera subject ĩrĩa ũngĩenda kũ-improve mathabu, biology, chemistry, physics. Wĩyandĩkithie tondũ wĩyandĩkithia nĩ ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka nĩgetha ũgeka kĩgeranio kĩa NEC mwaka ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra na wĩhĩke curriculum ya KCSE ĩtaneherio mwaka tũrathi wa 2027. Marĩhi nĩ ma mũhuko waku. Arutani nĩ njorua. Ĩno nĩ college ĩkoretwo kuo kahinda-inĩ ka mĩaka 30 makoretwo makĩheana bridging courses ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Nyairobi me nyũmba ĩtagwo Princely House. Namba yao ya thimũ nĩ 0722825825. Our shared giggles, our shared fun, our shared mornings. Because the best moments are the ones we share. K24 TV, our shared experience. Homelink Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa ĩhoketwo mũno hakinya nĩ kũgita nyũmba yaku. Mabati maitũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ ta box profile, corrugated profile, V-tile, prime tile, C-tile, canopy sheet na stone coated roofing tiles. Nĩ maronekana na gauge itiganĩte ta gauge 30, 28 na 26 na marangi maingĩ mathaka. Tũgũtinagĩria mabati maku kũringana na gĩthimi kĩrĩa ũrabatara nĩguo kahonokia mbeca ciaku. Mathogora maitũ nĩ mabacĩrĩre, mabati maitũ nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na twĩna stoko ya kũigana nĩguo tũgũtungatĩre we ũrĩa wendaga. Nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15 na tũkũrehagĩra saiti gwaku rungu rwa mũthenya ũmwe. Guothe bũrũri-inĩ mena wĩra wa Homelink Mabati. Hũra 0794 800 000 kana ũtũcerere factory-inĩ itũ njerũ harĩ Eastern Bypass, Viken 30 Road thutha wa Afrosayari. Namba nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory. We promise we deliver. Kameme kayukamoigi. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 10 iria ndĩrathiĩ na mbere na kũmũrĩka nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ yugĩte atĩ ndĩrũhĩtie kandarathi ĩkoretwo na ngucanio mũno ya ũgũri wa macini cia gũkanahũthĩka gĩthurano-inĩ tũrorete. Ĩno nĩ kandarathi ĩrĩa kũratuĩkaga nĩ yerũhĩtio ya ũgũri wa macini kuma kũrĩ kambuni ĩkoretwo na rĩtwa rĩũru, kambuni ĩtagwo Smartmatic. Chairman wa kamĩtĩ ya IEBC ĩtagwo Erastus Thekoni aroigire atĩ CEO wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC wĩtagwo Marjan Hussein Majan gũtiga wĩra. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩru kũrĩ bũrũri wa Kenya, no ningĩ ndanetĩkĩra kuga kana ũhoro ũyũ wa macini ici cia gĩthurano gĩkĩ ndanetĩkĩra kuga kana nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtigithĩtie Majan wĩra. Kambuni ĩno ya Smartmatic o toguo ndoiga nĩ kambuni ya Venezuela na nĩ kambuni ĩna rĩtwa rĩthũkanĩte mũno. Kũrĩa guothe kambuni ĩno heanĩte macini cia gĩthurano nĩ gũkoragwo na thigithigi nyingĩ, nĩ kũndũ gũkoretwo na ngucanio. Macini cia kambuni ĩno nĩcio ciahũthĩkĩte kũrĩa bũrũri wa Uganda na gĩthurano gĩkĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩiyũire nduma nĩ ũndũ wa macini icio gũtuĩka itiarutire wĩra ona andũ
rĩngĩ Uganda na gũtuĩkaga ũrĩa maikarĩte raini-inĩ na macini cigĩcoka gũtuĩka nĩ ciathongomana andũ magĩcoka gũtuĩka nĩ macoka mũciĩ oro ũguo mataikĩtie kura gũtirĩ mũndũ ũĩ wega nĩ atĩa gwathire gĩthurano-inĩ kĩa bũrũri wa Uganda. Smartmatic yambĩrĩirio kũrĩa bũrũri wa Venezuela yambĩrĩirie Venezuela ĩgĩcoka ĩkĩandĩkithĩrio bũrũri wa Netherlands no wabici ciao ciĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha. Venezuela, Netherlands no rĩu wabici ciĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK. Nĩyo kambuni ĩrĩa yarehete macini iria ciahũthĩkire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire thigithigi na njũra ĩyo na gĩthurano kĩu gĩtakinyĩte. Andũ atatũ arĩa matuĩkaga nĩ njorua cia IT kuma bũrũri wa Venezuela arĩa nĩo Jose Gregorio Camago, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Salvador Suarez na ũngĩ wĩtagwo Joel Garcia. Nĩ andũ manyitĩirwo kĩharo-inĩ kĩa JKIA na manyitĩtwo mena maratathi ma gĩthurano gĩa bũrũri wa Kenya. Nĩ kwarigire ũrĩa andũ aya marĩ na material cia gĩthurano na Camago acoka kũũrio ciũria nĩ DCI nĩ oigire atĩ macini kana maratathi materials cia gĩthurano atĩ arutĩte Panama arutĩte kana ahũthĩrĩte kambuni ĩno yake ya Smartmatic na atĩ arehaga materials wabici-inĩ ĩmwe private gũkũ Nairobi. Haha noho habatiĩ gũkorwo hakĩrorwo mũno no handũ hau nĩ hacokire kũhana kahahũrĩrwo igũrũ na ithurano igĩcoka gũtuĩka nĩ ciagĩa na ngucanio. Raila Odinga no kĩo acokete gũtwara cira igoti-inĩ thutha-inĩ na nĩ oigĩte Smartmatic nĩyo yateithĩrĩirie maũndũ megiĩ ũici wa ithurano. Na o rĩngĩ ũyũ Camago wanyitĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege na materials cia ithurano rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetirwo mũno igoti-inĩ. Ono nĩ munene wa tene wa military intelligence wa bũrũri wa Venezuela ũyũ nĩ ohetwo kũrĩ Amerika no arĩ munene wa military intelligence wa bũrũri wa Venezuela nĩ aracokete kuga atĩ kambuni ĩno ya Smartmatic nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ ũici wa ithurano kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Ona mũndũ ũyũ nĩ aroigĩte atĩ thirikari ya president ũrĩa ĩkĩtie kũnyitwo wĩtagwo Nicolas Maduro ũrĩa ũrarĩ president wa Venezuela nĩ aroigaga thirikari ya Maduro nĩ ĩrakoretwo atĩ ĩrĩ thirikari ya itoi iria ciendagia ndawa cia kũrebia na atĩ hihi nĩgetha andũ aya methondekere maũndũ makoretwo makĩhũthĩra kambuni ĩno ya Smartmatic na makoretwo makĩhũthĩra kambuni ĩno kũhatĩra atongoria arĩa mekwenda itĩ-inĩ mũno cia president na makoragwo magĩka ũguo na njĩra ya gũthoga gĩthurano atĩ kambuni ĩno tekinoronjĩ ĩno yao nĩyo makoretwo makĩhũthĩra gũthoga ithurano cia president thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Nĩkĩo kĩmũrĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩcokete oro rĩngĩ kũrĩ ithurano cia bũrũri wa Kenya mwaka wa 2022 tondũ ririkane macini ici cia kambuni ĩno ya Smartmatic macini icio nĩcio twahũthĩrĩte no rĩu kamĩtĩ ya ABC nĩ ĩroiga atĩ kandarathi ĩyo ndĩerũhĩtio. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ng'aragu nĩ thiĩte na mbere na kwĩha thĩinĩ wa kaunti 23 gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte nginya arutwo makorwo makĩremwo nĩ gũthiĩ thukuru. He thukuru itarĩ na mũrutwo oro no ũmwe ũguo nĩ ũndũ wa ng'aragu kũmwe arutwo kũratuĩka maremetwo nĩ gũthiĩ thukuru tondũ tayarĩ family ciao nĩ ithamĩte hamwe na mahiũ magĩthiĩ gwetha maĩ especially na irio cia gũkĩrĩo nĩ mahiũ. Thukuru kũratuĩka iria irĩ na arutwo no thukuru iria irĩ na mũbango wa thaĩrĩra ya irio. Icigo imwe kũratuĩka nginya maĩ ma kũnyua nĩ makoretwo me thĩna. Ngathĩti ĩno nĩ ĩracerete kũndũ gũkũ nĩ ĩrakorire irathi imwe nĩ mbũri irahithio na mbũri irahithio nĩ ũndũ wa ũrĩa riũa rĩakanĩte na irathi ingĩ nacio marakorire nĩ ituĩtwo kĩoro marakorire ihana magigi. No na thukuru imwe kũratuĩka ciĩrĩga gũthomwo mweri wa June mwaka mũthiru tondũ gũkũ kũmwe ona to kĩũndũ kĩa ng'aragu gũkũ nĩ kũndũ kũratũire na maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Gũkũ nĩ kũndũ kũratũire na tharĩko cia macangiri marĩa makoretwo magagĩtie icigo ici imwe maũndũ-inĩ maya megiĩ ũici wa mahiũ. Gregory Macharia kuma rũhonge-inĩ rwa Red Cross aroiga atĩ andũ matanyihĩire mirioni 2 me ũgwati-inĩ mũnene wa gũgĩkorwo magĩthinĩkanio nĩ ng'aragu. Ngĩrĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ya The Standard. Mũborithi wa GSU nĩ arethwo nĩ ũndũ wa kũraga mwendwa wake kũrĩa Mĩhang'o Nairobi. Ũyũ nĩ abitha wa GSU wĩtagwo Bernard Motiso. Mwendwa wake aretwo nĩ mũthoni nĩ mũirĩtu mwĩthĩ wa mĩaka 20s mĩaka 20 na kĩndũ. Mwĩrĩ wake wakorirwo nyũmba yake na gũkoneka nĩ gũthecetwo kahiũ na agacoka kũigĩrĩrwo ũrĩrĩ-inĩ. Mũthoni ngathĩti ĩno rĩga mainũkĩte hamwe na Motiso ũtukũ gũgĩkĩa thaa 9 no mũthenya ũyũ ũngĩ mũthoni agĩkorwo arĩ mũrage no nake Motiso agĩcoka kuoneka nĩ etharĩte. Mwĩrĩ wakorirwo nĩ mũrata wĩtagwo Rucia wa Mbũi maikaraga hamwe koguo ũyũ akoretwo agĩthiĩ kũrĩa maikaraga no aroiga atĩ mũthenya ũcio ũyũ mũthoni oragirwo arĩ wĩra ũtukũ koguo nĩ amenyaga mũratawe rĩ wĩra ũtukũ nĩkĩo mathiĩte na Motiso kũrĩa magĩikaraga. Wambũi oroiga oka onecirire mũthoni etoro no amũhumbũrania nĩ acokire gũkora nĩ kũragwo oragĩte. Kũngĩ nakuo
Mũborithi ũrĩa woragire mwonjorithia kũrĩa mwena wa Karatina mũthenya wa ira nĩ ararogametio mbaũ-inĩ no ndanetekerio gũkorwo agĩcokio thitango. Etagwo Peter Wamĩtĩ no nĩ acoketio Kenya igoti-inĩ rĩheanĩte rũtha akorwo akĩhingĩrwo kahinda ga thikũ mũgwanja nja wa bũrũri wa Kenya. Saif al-Islam Gaddafi mũriũ wa president wa tene wa Libya wetagwo Muammar Gaddafi rĩu onake nĩ oragĩtwo. Gaddafi oragirwo mũthenya wa ijo nĩ andũ arĩa macokire kũhithũkĩra nyũmba yake. Aya nĩ andũ marĩ na mĩcinga. Gaddafi nĩ oigĩte nĩ ekũhũranĩra gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2021 no ithurano icio ciatĩrĩirio nginya mũthenya wa ũmũthĩ ithurano icio itirĩ ciekĩka. Matĩrĩirie ithurano mwaka wa 2021 nginya ũmũthĩ itirĩ ciekĩka. No ona kũrĩ ũguo Gaddafi nĩ aratũire na gũta mũndũ ũngĩ ya ũtongoria ũrĩa warĩ wa ithe ona ena thitango imũng'etheire igoti-inĩ rĩa ICC. Gũtirĩ kũramenyeka no ũragĩte Gaddafi. Ithe hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ Gaddafi ndarĩ na gĩturwa official no nĩ gwatuĩkaga nĩwe warĩ na hinya wothe wa gĩthirikari, onekaga ahana ta prime minister. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na rĩtwa rĩega, onekaga arĩ reformer, no rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩacokire gũthũka hĩndĩ ya mwambũrũrũko ũrĩa wĩtagwo wa Arab Spring tondũ nĩ oigĩte mekũraga andũ nginya kũgĩe rũĩ rwa thakame. No nĩ gwacokire gũthũka mũno na thutha wa maũndũ maya mothe ũyũ Gaddafi nĩ anyitĩtwo agĩtwarwo igoti-inĩ agĩcoka agĩtuĩrwo kĩnyonga no agĩcoka kũheo mũrekera. Mũcũngĩrĩro nĩ atĩ nĩ aracokire kũragwo nĩ andũ matoĩkaine. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kwena ciũria ciĩgiĩ gĩtanga kĩmwe kĩnene mũno kuma bũrũri wa Zimbabwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩoneka maita maingĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Mũndũ ũyũ etagwo Wicknell Chivayo nowe wĩtagwo Sir Wicknell na ngathĩti ĩno ũrauga akoragwo arĩ mũndũ controversial, akoragwo arĩ mũndũ wa mathigithigi. Kũrĩ Januari 11 Chivayo nĩ athire na ndege nginya kũrĩa Sagana State Road kũrĩa mwena wa Nyeri na athiĩte gũcemania na President William Ruto mena deputy wake wĩtagwo Kithure Kindiki. Ũyũ Chivayo kwayo nĩ Zimbabwe na kũratuĩka ona kũrĩa kwao akoragwo arĩ mũndũ notorious tondũ ona anonekana mahĩtia ma ũthambia na maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca. Mũndũ ũyũ nĩ acokire kũgathĩka mbica nenda-inĩ mena president na deputy president athiĩ kũrĩa State Road ya Sagana na ndeto ino ya mũndũ wĩna maroro na mũndũ wĩna ciũria cia wĩigĩrĩrĩki gũtũra hĩndĩ ciothe onekaga kũrĩa State House. Maya nĩ maũndũ marehete ciũria. He hĩndĩ mũndũ ũyũ arĩtie na ceceni ya BBC. Hĩndĩ ĩyo nĩ arĩte BBC aigaga atĩ we nĩ hasra, nĩguo etire aigire atĩ we nĩ hasra na arutaga wĩra na kĩrĩa gĩothe ahutia nĩ gĩcoka kũgacĩra na agĩcoka kwĩgana mũno atĩ ũrĩa akoragwo na mbeca nyingĩ akĩgana ũtonga wake na nĩ agĩkoragwo agĩtangatha na kuonania mũno ũrĩa arahũthĩra mbeca no mbeca gũtimenyekaga ũrĩa athondekaga. Nĩ onekaga akĩhũthĩra mbeca no ũrĩa mbeca ciake cionekaga maũndũ maya matirĩ mahota gũtaũkĩka wega. Ũririkane Zimbabwe nĩ bũrũri wĩ mathĩna maingĩ mũno gũkũ andũ nginya indo cia kawaida matikoragwo makĩona no na kũrĩ ũguo ũyũ nĩ gĩtonga kĩnene mũno. BBC ĩkĩandĩka nĩ yarĩtie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Simon Man. Ũyũ Simon Man nĩ atarĩirie atĩ ũrĩa maikĩtio thĩinĩ no ũyũ Simon Man aikĩtio thĩinĩ kana gaikio njĩra nĩ ũndũ wa kũgeria kũgaya thirikari. Ũyũ arĩ macinarĩ nĩ andũ arĩa metagwo arũia mbara kũrĩhwo. Mũndũ ũyũ ũretwo Man nĩ aroiga atĩ mohetwo na magaikio theremwo na mũndũ ũyũ ndoiga wĩtagwo Chivayo na maikĩtio njera ĩtagwo Chikurubi Maximum Prison. Man arĩ mũjeshi wa Ngeretha tene na marĩ theremwo na Chivayo na Man ohetwo mĩaka ĩna nĩ ũndũ wa kũgeria kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Equatorial Guinea. Chivayo ũyũ nake ohetwo nĩ ũici no Chivayo ũyũ rĩu kũratuĩka nĩ ũkoretwo akĩonwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ta mwaka mũthiru. Ngathĩti ĩno ũrauga nĩ onekanĩte maita maingĩ mũno kũrĩa State House. Mweri-inĩ wa April ningĩ nĩ acokete kuonekana na president wa Tanzania wĩtagwo Samia Suluhu na ndeto ĩrauga atĩ ũrĩa wamuonanĩtie na Suluhu nĩ President William Ruto. Koguo nĩwe President William Ruto nĩwe wamũtwarĩte kũrĩ president wa Samia ũyũ wĩtagwo Samia Suluhu na magĩcoka kũhũrwo mbica hamwe. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũkuranagio na maũndũ megiĩ ũthogi wa gĩthurano. Gũtuĩkaga atĩ nĩ endagia material cia gĩthurano ona kana macini cia kũhũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. Nĩ kũratuĩka nĩ endetie material ta ici cia gĩthurano kũrĩa South Africa na nĩ endetie material ta ici kũrĩa bũrũri wa Namibia gũkoneka tarĩ akĩo athiĩte kũrĩa Tanzania tondũ hĩndĩ ĩrĩa onekanĩte Tanzania no hĩndĩ ĩrĩa Tanzania mehagĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ gĩthurano na rĩu Kenya ndarahũa na araga kũhũa na akoneka mũno kũrĩa State House o hĩndĩ ĩrĩa nayo Kenya ĩraharĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthurano. Tayari mũng'ethanĩro wa bũrũri wa Kenya nĩ ũhuhĩte biringi. Ha mũng'ethanĩro nĩ ũraikia mateta o ta marĩa maikĩtio nĩ Raila Odinga o mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa Raila oigĩte atĩ Mũvenezuela wĩtagwo Jose Camargo nĩ mũici wa gĩthurano. Macini cia ithurano ciacokire kũgũrwo kuma kũrĩ kambuni ya Mũvenezuela ũyũ. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ngũgwetete ĩtagwo Smartmatic na Camargo ũyũ agĩcoka gũtuĩka arĩ maũndũ-inĩ maya thĩinĩ. Ona gĩthurano gĩtarĩ gĩakinya gĩa 2022 ũyũ Camargo nĩ onetwo na material cia gĩthurano. Maya nĩ maũndũ marĩa mekĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa JKIA na iracokire gũthiĩ igoti-inĩ no Raila agĩteng'era igoti-inĩ. Ateng'erete igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũthirire ateng'eraga igoti-inĩ
maundu marekitie guthukana muthenya wa mothe mung'ethaniro ni urorota mundu uyu ona kioretwo Chivayo Justin Muturi aroiga Chivayo uyu na mundu uyu ungi ndoiga witagwo Kamago ati mari oho maundu ni megie uici wa githurano ngatheti ino inoretie muria wa thirikari witagwo Hussein Mohamed gitumi kia mundu wina ndora mundu wana corona mahitia gwikorwo akioneka no arathie na mbere kuoneka agicuhirira ite kuria thingire-ini wa iregi na State House dinetekira kuruta ndumiriri ngatheti ino araria na PS wa Foreign Affairs etagwo Colin Sing'oei na kiaroiga ucio ti wira wakwa ndikwenda kwaria maundu mau na ngatheti ino necabithitie mbica makiria ma ithano cia Chivayo mena President William Ruto giki ni kiundu kironania aya ni makoretwo mena micemanio kiheri uririkane president ni mundu ukoragwo ari busy muno na kuona ati ni makoretwo na micemanio ino yothe na mundu uretwo Chivayo no menye ati maya ni maundu magekoretwo makiario me maundu marikeru president ni mundu ukoragwo akudereirwo ni mahinda kuona ni acemanitie na mundu umwe maita macio mothe kuonania he maundu magekoretwo makiaria mabata muno ngirikia na maria megatheti rucini rwa mothe kiama kia UDA ni kirageragia kuonania icoka ciakio muthenya wa ira hindi ira president aretete aria othe mangenda kurugama na kiama giki iturwa-ini itiganite mwaka wa 2027 no mucemanio uyu wa kuonania icoka cia kiama kia UDA no mucemanio uracokire kuonania umoci wa kiama giki giciuni kia Mount Kenya tondu ateti amwe aria metagwo kana aria tungiuga meuga giciuni kia Mount Kenya matinathie kuria State House county imwe kuratwika ona gutire mundu uronekanire athiete kuga no ende tigiti wa kiama giki kuhuranira giti kia ugavana kiama kia UDA gukoneka kuria gicoketie hinya kana kuria gitare giate hinya ni mwena wa Rift Valley guku nitakuo ahuraniria ingi maroimite muhiano Baringo kuroimite andu 16 aria maretha tigiti wa ugavana andu 80 na aria marathiete makenda ite cia MPs na andu 479 aria maretha ite cia MCA Elgeyo Marakwet andu 10 aria marathiete maretha tigiti wa ugavana kuratwika aria marethaga nao ite cia Senate ni andu 15 MCAs 278 na women rep 10 MPs 43 Kericho andu aria marathiete magetha tigiti wa ugavana ni 13 Senate 11 women rep 17 MPs 71 MCAs 478 na the county governors 15 Senate 21 women rep 21 MCAs 478 na no gicokia Mount Kenya gukoneka kurari na umocu gutire mundu uronekanire athiete kuria State House akienda tigiti wa kiama kia UDA kurugama giti kia governor kuria mwena wa Embu Murang'a Laikipia Odoma na Nyandarua Nyeri Kirinyaga na Meru kurari na mundu mwetu na Ikuru na Kiambu kurari na andu atatu umwe wa aria marathiete makiuga no menda tigiti wa kiama kia UDA kurugama giti kia ugavana Kiambu ni alizwangaga maundu macio na magere maundu megatheti-ini rucini ruru o ringi angikorwo we ni wenda gwika kothi cia medical